tũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Sisi wale wa Nyandarua tunataka kukuambie Uriorari munini wa President Rigathi Gachagua kuhurwo na ndogo ya guita maithori igongona-inĩ rimwe Shamata. DCI na National Police Service na wale wote wamepewa mamlaka. Tafadhalini, kama kuna watu ambao wanapanga kushika wananchi wengine na kuabduct, I will tell you here in Kilifi, you must stop. Kenyans must remain free and a democratic and constitutional state. This country. Anyitite mikura ni guthie na mbere na gukumithia ciiko cia unyitani migwate bururi-ini. Kenyans, listen. I have no grudge. I have no malice. I have no ill will. I have no personal vendetta against His Excellency Rigathi Gachagua. I am just doing my duty as a citizen of the Republic of Kenya. Nitugukuririkania uria mutaratara wa kuhagura uria urari munini wa President Rigathi Gachagua wakinyaniirio, na turi na riboti ya mwanya iria iratucorera mbica ya mwigariurire wa maundu ruhonge-ini rwa githomo mwaka uyu. Kuma gicagi kia Ihe ginya Maya Ihe, Kifia ginya Thufukia, Kianyaga ginya Kwanyaga, ni mohoro ma Inoro thaa 3. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithui hwaini wa muthe haria hothe uramukira mohoro maya. Uyu ari muthenya wa mwanya kuri andu aria othe makoretwo magikurehera mohoro kimera-ini giki kia mambura ma thiguku ya Christmas, tondu riri kana umuthi niguo muthenya wao wa mwisho ndimambiriirie. Uri witu na ruthiomi rwa njira ya ciiko hwaini wa umuthi ni Liz Wangari, Njitagwo Waweru wa Nyambura. Igongona ria gucokia ngatho ria MCA wa Shamata kaunti-ini ya Nyandarua riria rigwikinyitio ni uria urari munini wa President Rigathi Gachagua rithararire kwa ihinda thutha wa mundu kunyuguta ndogo ya guita maithori hakuhi na haria Rigathi eguikarite na gutuma maundu magagae. Muingi ucokire kumururuka kumana na guoya, arangeri a Rigathi makimuthara kuma ugwati-ini uyu. Igongona riri nirirambite gukorwo rigikirirwo nganja muthenya wa ira thutha wa munini wa President Muhagure kuga ati ni kurari na njama ya kurithararia. Julius Kareithi wa Munene aratuhingurira mohoro maitu na riboti ino. Igongona riria riambiririe na thayo muingi ria gucokia ngatho ria MCA wa wadi ya Shamata mwena wa Ndaragwa Nyandarua ricokire kugaruruka o rimwe na gutuika riko ria Ngunjigu. Ulisema unataka kututafutia gari yetu ya kwenda harusi kwa sababu tuliingia kwa harusi ya mwingine, gari ya harusi ya mwingine. Riria mundu umwe eyumiririe na kunyuguta mukebe wa gasi ya guita maithori hakuhi na haria uria wari munini wa President Rigathi Gachagua agwikarite. Riatuika ihinda ria kaguru ndeithia. Atongoria hamwe na muingi maigirira maguru ciande, arangiria atongoria makimathara kuma ugwati-ini na thutha wa rukungu kuhorera aria makuigirire maguru ciande maigathi na kuhunduka no camba o hamwe na atongoria magikumithia giko giki. Ukori murauza Gachagua
Gachagua ni watu miaka yote. Huwa ni sisi. Gachagua ni watu. Gachagua ni wetu. Na tumekataa na tutasema tubaki na yeye. Na kinya Gachagua yake mmoja huko. Gachagua ni wetu ateta. Tunampenda sana. Dunia anaogopa. Asiende tunaenda wapi? Mukiveo wa gasi ya guita maithori wikirio njukua-ini hakuhi na haria Rigathi agwikarite riria seneta wa Nyandarua John Methu ekwaragia na gucungiriria arangeri a Rigathi kumuthara kuma ugwati-ini. Gachagua hamwe na atongoria angĩ arĩa mauma igongona-inĩ rĩu nĩ makomithĩtie gĩko gĩkĩ makiuga matigwĩtĩkĩra kwenderio guoya nĩ thirikari rĩrĩa marameruta mahĩtia. Huwezi kutawala wa Kenya kwa uongozi wa mabavu. You cannot govern people by force, and you cannot force them to do what you want. Mutaongea na hao wa Kenya, mjue nini mewakasirisha. You address that problem. Hii maneno ya kuharibu mikutano ni maneno imepitwa na wakati. Na hata mkiharibu mikutano, hii watu wako nyumbani na kura sawa wanakaa tu. Na inyu atongoria murahuthirwo ni William Ruto. Guka guthukia micemanio kuhura atimia. We ni muramenya no. Ni muramumenya. Atewe wathurirwo ni andu andaragwa uratuma muthigari waku ukiamaikirire tia gas we na ni andu aya maguthurire ni ukamakora Atongoria nĩ morotete thirikari ya William Ruto makiuga nĩ yonetie ngata marĩa yabatie kũhingĩria mũingĩ kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Warushe tiagas. Wafanye vile watafanya. Hakuna mtu atatuzuia kufuata ligi. Hakuna! Kusimama kama watu wanaojua. Tunajiuliza maswali. Watoto wetu wanashikwa na kuuawa. Tiagas inarushiwa naibu wa rais wa pili. Hawana heshima. Haya ni mambo ambayo tuliyaona miaka 30 iliyopita wakati wa Moi. Sasa mimi ninashindwa hawa watu kutoka sehemu hiyo kwa sababu Moi alitunyanyasa. Sasa William Ruto anatunyanyasa. Je, hawa watu kutoka eneo hilo wako na shida gani? Na wakikumaliza wanataka kumaliza Wakikuyu. Tujue ni nini kinawasumbua. Ribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Ona thengia a Kenya gukumithia ciiko cia unyitani migwate na njira nene nginyagia riu gutire mwikuirwo uri uraikio ngono agikuruhanio na ciiko ici. Munini wa mutongoria wari ingi bunge-ini ya bururi Owen Baya hamwe na atongoria angi marenda uthuthuria baranginyo wikwo niguo kumenya nu uranyitana migwate. Gitonga wa Wambui eno horo makiria. Kumana na wongerereku wa ciiko cia unyitani migwate Akenya atongoria na ikundi cia gutetera ihoto cia umundu ithiete na mbere na gukirira hamwe na gukumithia ciiko ici ciiko iria irenda gucokia bururi hindi ya koigioterwo riria Akenya mathimagirwo rera ria kwiaria na cia thirikari ikario na miheho. Munini wa mutongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Owen Mbaya augĩte nĩ ũndũ wa kĩhana wa gĩconoko kuona andũ ethĩ makenyitwo mĩgwate ona thengia wa wĩrutĩri munene wa atongoria a hau gabere makĩrũĩra wĩyathi ũyũ wa kwĩitũrũra. Ukiona watu wanakuwa abducted
I feel very bad. Because that's not the democracy we fought for. Nikiona vijana wanashikwa na hawajulikani wameenda wapi, mimi nasikia vibaya kwa sababu hiyo sio katiba ya Kenya. Baya oretie thirikari kwetukira honge cia ugitiri irute wira wacio uria ifatie niguo kunina cieko ici na iria ona iguru wa gucokia bururi na thutha ironeka guthoga thayu wa bururi kuona andu ethi maugite mahota gucoka ringi mirurungano-ini kungekinyaniria cieko ici ni ciaga kurugamio. Ambie wale ambao wamepewa mamlaka DCI na National Police Service na wale wote wamepewa mamlaka, tafadhalini, kama kuna watu ambao wanapanga kushika wananchi wengine na kuabduct, I will tell you here in Kilifi, you must stop. Kenyans must remain free and a democratic and constitutional state. Ndumiriri-ini ya gikundi gia gutetera ihoto cia umundu gia Chevin Aruminai maugite cieko cia ikue cia unyitani migwate iratabanio mugaro wa watho guku anyitani migwate magithayana itambaya mothio na gutire mundu urakinyo igoti-ini mbere ya mathaa 24 toria watho wendekithitie. Na thengia wa cieko ici gukumithio ni hakuhi a Kenya othe wa kumakania ni ati no irahanika na gutire mundu o wothe uri uranyitwo kana agakinyo igoti-ini. Kiuria kinene ni kai hihi anyitani migwate mari na hinya gukira icoka ciothe cia thirikari. Ando-ini ha Inooro TV nyetago Gitonga oa boy. Ndugu gatagati ga President William Ruto na andu ethi guku bururi-ini ithiite na mbere na guthingithio na ica ikuhi maruru ma andu ethi mongererekete kumana na mutugo wa unyitani migwate uri ukoretwo kuo. Aingi a aria maranyitwo migwate ni aria marahuthira nenda cia ukinyaniria kuruta thirikari mahitia na mahitia macio nimo maundu maria thirikari yeraniire indi ndihingitie na kwaga kumahingia gutumite andu ethi maremwo ni kwirugamirira miturire-ini yao, no nake president arorota aciari akiuga ni maremetwo kurunga ciana ciao. Gathoni Wanjihia ni aratucorera mbica ya kuregenya gwa ndugu gatagati ga president na andu ethi. Kuringana na ndari cia mwaka wa 2019 gicunjĩ kĩa 75 kia Kenya ni andu ethi athi wa miaka 35. Giki ni gikundi kia andu thirikari o yothe itangienda king'ethanire nayo makiria ihinda-ini riri andu makuukirwo ni wigĩrĩrĩki wa thirikari hari kwagĩrithia miturire ya muingi. No President William Ruto ekorete na uregani munene kuma kuri andu ethi na kiria kiumburanirie ati ndugu yake na andu ethi ni yenyenyete ni mirurungano iria andu ethi matabanirie mweri-ini wa gatandatu. Mirurungano iyo niyo yonekete guciara mutugo uria uri ku ihinda-ini riri wa andu ethi kunyitwo migwate na muno aria moneka gukararania na thirikari. Kwa ihinda president ndakoretwo akiarĩrĩria ndeto ino tiga honge cia ugitiri iria cikoretwo cigithitura kumana na thitango cia muingi cia kwirikana nicio ciranyita andu migwate. President riu akioneka gukuithia ciari murigo wa kiria arauga ni kuregenyuka kwa mitugo ya andu ethi. Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Lakini hii tabia ambayo Wakenya wameanza siku hizi ya kudhulumu watu kupitia mtandao, ati fulani ya sasa amekufa, amevalishwa tai na suit, iko sanduku ndani yake. Maana hiyo ni jambo la kuhuzunisha sana, ambayo inafaa tutoe mfano mzuri kwa vijana wetu na watoto wetu. Unaruhusu mtoto yako anaweka mtu kwa sanduku, atoe ikichukuliwa, unalia, unapiga kelele. Mbona ulizuia kuua mtu mwingine? Mtu ambaye amewekwa kwa sanduku ni kama mtu amekufa. Ona atongoria amwe metĩkĩtie andu ethi ni gukiruka marakiruka wiathi uria mahetwo wa kwiyaria nenda-ini cia ukinyaniria. Tuweze kutenda wema, tuweze kushughulikia mambo ya watoto wetu, tuwachunge watoto wetu, tuwazuie na mambo ya madawa, mambo ya pombe, mambo ya tabia zisizo nzuri. Na niwaulize pia vijana wetu, tukue na heshima. Hata kama huniheshimu mimi kama kiongozi, heshimu familia, heshimu watu na jamii ambazo hao viongozi wanatoka kwake. Leo tunaweza sema humpendi Speaker Wetangula,
lakini kumbuka ako na mzazi na ni mtoto wa mzazi. Ako na watoto, ni baba ya watoto. Na watu wanapiga kifua wanasema hiyo ni haki yangu ya kusema. Huna haki ya kuweka mimi kwa sanduku. Hiyo haki iko kwa Mungu peke yake. Mimi siwezi weka mwingine kwa sanduku. So wale watu ambao wanasema potea kama wako wapelekwe kotini kulingana na hii sheria tulipitisha bunge ya Computer Misuse and Cyber Crimes Act. Noriu president uri oroneka gukorwo na maruru na andu ethi eranire kunina mutugo uyu undu uria akenya marauga uronania thirikari ni irari na itemi unyitanini wa migwate. Nimemwambia rafiki yangu huyu Ruto ile mambo ya vijana kushika hovyo na kupigwa pingo na kuweka mahali na kuteswa ikome kabisa. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile wawe na nidhamu na wawe wangwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. If anybody alleges that they have been kidnapped, abducted, and they are not, they should also be arrested and charged for misuse of their computers and cyber crimes. Because we know there are characters who want to use this now to try and incite the people of Kenya. Wagweterera ni kuona kana andu makiria ma 80 aria Amerikanite kunyitwo migwate ni mekuonekana kana mutugo uyu ni ugukinya muthia na kana President Ruto ni akuhota gucokia andu ethi mwena wake angikorwo maundu maria makoretwo magitetia matigucenjia kuona agithurwo mwaka wa 2022 aheire andu ethi mwihoko wa kumacenjeria muturire. Girifotera Inoro TV Jitego Gathoni Wajihia. Na ripoti ya Gathoni Wajihia niyo iratuma tuikirie ari thaa 3:17 ndugathie haraya twina mangi maingi na tugicokereria andu ethe kuma Rari Kiambu gukuria nyeni kuhuthira urimi wa kimerera. Heritage Mabati tukwendageria mabati ma kugita nyumba yaku ma gikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Tuhurire thimu 0746667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Gatho ni guthie na mbere na gutirithania na ithui mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tuthie na mbere na mohoro maitu. Thirikari no ithiete na mbere na guthingiriria muingi witikire kwiyandikithia na mubango mweru wa marihi ma thibitari wa SHA niguo gwithema mitagiko iria yumanaga na murigo wa kuriha thogora wa urigitani. Akiaria ari kaunti-ini ya Kirinyaga, mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Mary Muthoni oritie muingi woe kanya karia uri naguo mambura-ini ma Christmas kwiyandikithia na namba nene niguo ugunike. Oho ni agathiririe ateithiriria a arwaru matura-ini ni wira uria makoretwo makiruta, akiuga thirikari ni iharirie kugacirithia uruti wao wa wira. Social Health Authority ni gugutethia riria ukoretwo una murimo na nduna gwa gwika. Koguo andu ni matethia andu mao meandikithie thiini wa Social Health Authority. Na angikorwo wina challenge onawe no wethe community health promoter uria gicagini kianyu nigu amutethererie kwiyandikithia thiini wa Taifa Care. Na ona thiini wa mathibitari andu ni marandikithwa instantly. Ungithi thibitari ukamera makwandikithia thiini wa Social Health Authority ni megukwandikithia na upon kuriva ukuthondekwa obau gutigukorwa na gweterera buria twetagirira tene ati tugeterera mieri 6 nigu kandi twika activated ino era twika activated immediately. Na ngabota kuga ati ningenete muno ni andu aya metagwa community health promoters ni undu wa maundu ara mareka guku isagine ona riu ukiona batu na andu ta ngiri imwe na nurona ati andu aya ni marathi na mbere na kuthimwa makathimwa na nindona andu maingi muno mena signs ya blood pressure iguru na signs ya blood sugar murimo wa sukari na ni mwingi muno guko isagine na nindengiuria andu ni mathina mbere na kuthimwa ni mathina mbere na kuonana na andu aya maretwa community health promoters.
Mwaka wa 2024 ukiinikirira ruhonge rwa githomo bururi-ini ruigirirwo ratiri-ini na guthukio haria rurugameire kurumirira mogaruruku maria mekitwo oro hamwe na ithingithia iria irutungite o kuma mutaratara-ini wa marehi ma university mehaririria ma kuyukia arutwo a grade ya 9 migomo ya arutani o nginyagia kugacirithio kwa mathomo ma kothi cia moko kugerera TVET ni mamwe ma maria makoretwo makiagithia toro anyiti itemi ruhonge-ini ruru. Wambui wa Macharia ena riboti makiria egie maundu maria makoretwo makigariura ruhonge-ini ruru rwa githomo mwaka-ini uyu. Thirikari ya Kenya Kwanza yaingira wathani-ini yaniriire kwarira mitaratara mieru ya kugacirithia githomo indi matua mayo matumite ruhonge rwa githomo kuhana tariko ria njigu riria ndogo yario iturureire aciari ona gwata nyiti itemi angi kurumirira mogaruruku maria mekitwo ruhonge-ini ruru. Gatagati ka maundu mangi maria marehete wari mwari makiria mwaka-ini uyu ni gutetio kwa mutaratara wa marehi ma university uria watetirio ni kwaga kuiganania arutwo. Student nao enyewe makoro makihiukia model eno yukite. Compared to the two models, this is the best model. Just arising from the new funding model, there have not yet been instances where we have been locked out of the lecture rooms or chased out or have missed classes because of the fees. If you look at the previous funding model, everybody was equal. Everybody, if your parent is paying 20,000, everybody is paying 20,000. If your parent is not paying anything, everybody is not paying anything. It gives you a level play. President William Ruto ari umwe wari ametikitie uria mubango uyu uri mwega na agitafania giikaro na Ruto kumaiguithia no muthia agithondeka kamiti ya mwanya guthuthuria wagiriru wa mutaratara uyu. Na kiambiriria-ini kia mweri uyu igoti rirateaniria mubango wothe mugima rikiuga ni wa guthutukania. Variable scholarship and non-funding model is unconstitutional for lack of public participation. An order of prohibition is hereby issued prohibiting implementation of the variable scholarship and non-funding model. Mage maria mahutitie ruhonge rwa githomo ni migomo ya arutani a university aria magomete makienda mongererwo mishara na mirutire yao ya wira igacirithio. Arikanire tugutiga mugomo nigetha maundu macio matuike ma kuhingio. Nimaregire kuhingio kindu kimwe ni gitagwo diagonal, nimaregire kuhe diagonal. Maracoka ni turari tuongererwo increment arutani yothe 4% o mwaka mararega gwika uguo. 1 month is almost over. We are being taken round in circles. Even the 7 to 10% that was agreed upon, it is now becoming a wild goose chase. Ona warutani ya junior secondary makoretwo magitetano na makagoma makienda mandikwo wira ni thirikari. Mierio ya kunina mugomo ucio yatafanirio ni kiama gia KUPPET na kamiti ya kwandika arutani TSC ona gutuika mateta marutani ya matithirite. Tuguthomithia nginya TSC ma compensate na confirmers. That is the court ruling. Andu amwe mara graduate 2024 ange ma 2023 mena mawira ma permanent and pensionable and like mundu uria graduate 2015. Otiga wandikani wa arutani ya JSS mubango wa thirikari wa kugacirithia mutaratara mweru wa CBC uri na kiriga kingi gia ciana cia kirathi gia 9 kana grade 9 ciagiriirwo ni guthomera mathukuru-ini ma muthingi kana ma secondary. Anxiety that is there with the transition from grade 8 to grade 9, and that is why together with my cabinet secretary and our senior officials we are already out there. And the multi-agency team were out last week and this week doing inspections to make sure that we are ready for our children in January. 46,000 teachers that have already been placed on permanent and pensionable. The books on the ratio of 1:1, the distribution is going on. The exercise is going to be completed by about the 15th of this month. Aria mari na ciana iria iraingira kirathi giki magithie na mbere gutukanirwo kuona thengia wa thirikari kuga ni mehariirie wega tiko ingi irathi cia kirathi giki irikitie gwakwo. Na kira tungihoya ningi makiria tuongererwo na arimu mena ujuzi makiria tondu nginya ciana citu ni nyingi makiria ma arimu aria twina unonaga ringi nginya magithoma thaingi ni ma skip some lessons kana ukona mwarimu anyitete lesson nyingi igakorwo nginya ire makiria moria mwana agifatara gukorwo nginya yuka na homework ikona ciana nginya itiroka na homework maiganu thiini wa mucii.
O mwaka-inĩ ũyũ rũhonge rũrũ rũratũngio igũtha rĩngĩ rĩa roho wa kũmundia macukuru, arutwo makĩgomera maũndũ matiganĩte cukuru-inĩ ciao. No kĩeha na kĩgirĩko nĩ kĩagũmĩire bũrũri mweri-inĩ wa kenda thutha wa mwaki ũrĩa watigire ciana 21 ikuĩte thukuru-inĩ wa Endarasha kaunti-inĩ ya Nyeri. Rĩakwa no rĩmwe rĩrĩa ingĩhoya harĩ anene a gĩthomo na mwene cukuru ndĩgakorwo ĩrĩ compulsory kũboard, ĩkorwo kwenda kwa mũndũ. Ona gũkorwo nĩ twahĩtũkĩra ihinda iritũ, nĩ tũrera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ maũndũ macio mothe nĩ makinyĩte mũthia na tũkagĩa na mwĩhoko mwerũ wa gũthiĩ na mbere na cukuru itũ. Mwaki ũcio wacũngĩrĩirie ministry ya gĩthomo ĩrute watho mathukuru 340 mahinge honge ciao cia gũkomwo nĩ ũndũ wa wagi wa wũigĩrĩrĩki. Mamwe ma mathukuru macio makĩregana na mwerekero ũcio na kuga nĩ magacĩrithĩtie ndomu ciao. Thirikari nĩ matũmire andũ a access na kuona boarding section itwe ikaire atia na nĩmonire na ithuĩ tũtiarĩ na congestion na makiona boarding section itũ nĩ njega, no nĩ matwĩrire maũndũ merĩ mekwenda tũthondeke, na nĩ maũndũ marĩa matwĩrire tũthondeke nĩ tũgeretie gũthondeka ta kũruta grills thĩinĩ wa dirisha, nĩ twĩkĩte ũguo na create emergency doors. Our Heavenly Father, we want to thank you for... Nĩ rita rĩa mbere kwa ihinda rĩa mĩaka hakuhĩ 40 gũtararĩ kĩgeranio gĩa KCPE, no arutwo a grade 6 nĩ mekire kĩgeranio gĩa KPSEA kĩrĩa thutha-inĩ kĩrĩkoragwo gĩkĩringanĩrwo na marks ya grade ya kenda. Adequately resourced to be able to compensate and to pay our professionals who have been handling the examination, including our examiners. So we want to assure our examiners that this time we shall be able to sort out all payments that are due to them in good time. Akenya makoragwo mamenyete maumĩrĩra maigeranio cia kĩbũrũri mbere ya mũthia wa mwaka, no nginyagia rĩu maumĩrĩra maigeranio ici matirĩ mararekererio. Minister wa gĩthomo Julius Ogomba akiuga gĩkũrekererio Januari yũkĩte. No kũrĩ o kũndũ gũkinyũkĩtio makinya rũhonge-inĩ rwa gĩthomo ta mathukuru ma kothi cia moko kũgacĩrithio, na rĩu itemi rĩamo nĩ rĩronekana harĩ kũnina wagi wa mawĩra. Nĩ thukuru mwega, nĩ tendo kosi teno ya moko rĩrĩa wauma gũkũ ũgĩthiĩ kũu nja ũrathiĩ wĩna gĩthomo gĩa ũngĩhota gũkĩrutithia wĩra kũu nja. Ihinda-inĩ rĩrĩ aciari na arutwo marĩ meharĩrĩria-inĩ ma kũhingũra thukuru mwaka ũkĩte wa 2025, tamu ya mbere ĩkĩhingũrwo mweri 6 mweri wa mwambĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nĩ njũĩ nĩ tondũ wa kĩrĩa nda cia andũ aingĩ cimenyerete kĩmera-inĩ gĩkĩ gĩa Christmas, ndakũhe ndeto cia thũkũma, aingĩ mekũigua kĩnyiria, no reke tũciarĩrĩrie tondũ matharũ matwetereire na njĩra nene mũno Januari. Gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma itũra-inĩ rĩa Escarpment Kĩmende mwena wa Rari kĩnyitanĩire nĩguo kũrĩma nyeni na irio ingĩ iria ikũraga na ihenya na ũrĩmi wa kĩmerera. Ciakũra magetha makomithio nĩguo makendio mabũrũri-inĩ ma nanja. Rĩciria rĩrĩ rĩa kuongerera riri magetha rĩũkĩte thutha wa arĩmi gũkorwo makĩgariũrwo na magetha mao na thogora wa igoto, makĩgũrĩrwo magetha mao na thogora wa igoto na gũcũngĩrĩria hathara nene ũrĩmi-inĩ wao. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti-inĩ ya Kiambu Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aracereire gĩkundi gĩkĩ na arahũndũka na riboti ĩno. Ũgĩ wao wa mabuku, ũhĩgĩrĩru wao gĩthomo-inĩ kĩa ũrĩmi nĩguo watũmire gĩkundi gĩkĩ kwĩyũmba makĩgeria gũcaria anja ya mathĩna marĩa magũmagĩra arĩmi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari, kĩrĩa thengia wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria, moĩkaine na ũkũria wa mboga, thũkũma na irio ingĩ iria ikũraga na ihenya kumana na rĩera rĩa gũkũ. Gũthondeka mĩgũnda itũ no ũhoro wa ũrĩmi wa organic wa kũhota nyeni citũ igeka wega mũno, ikaingĩha, ikagĩa na ikahota gwĩka wega thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũyũ, tũkagĩa na magetha maingĩ, cigakũranĩra. Ciakũranĩra rĩ tũkaga thoko, rĩu twaga thoko rĩ tũkarigwo rĩu ningĩ tũgũtwara nyeni citũ kũ. Tondũ tũmagia matharũ, thibiniji na karati na dania, tũngĩongererwo no tũhote kũmia nginya waru, itũngũrũ,
kaicio tore maga cia ngwaci cia hoiti to muno muno gutore mai itunguru cia hoiti mahotete gucokereria arimi na kumathomithia umithio wa urimi wa kimerera na niguo mone umithio uyu magacaria thoko ya magetha maria magethagwo thoko iria monete mabururi-ini ma nanja. Hindi iria kimera gikinene arimi handu ha gute nyeni magaciumithia niguo hindi iria nyeni ciaga thoko murimi agakorwo bado ena nyeni angihota kwendia na thogora wa nyeni nyumithie tiguo thogora wa nyeni fresh koguo na bado faida ni rongerereka hindi iria mundu arahota kuongerera thogora wa nyeni ici na guciumithia. No ni tugite customers aingi aria ni ageni aria mumaga mabururi manja kana aria mumite guku magathie na kuu na magakora na kuu mathameire matirona nyeni ici citu cia kienyeji nyeni ici citu cia green. Kuhuthira thumu uria umanite na igunyo iria marimaga niguo guthondeka irio cia mahiu makahe arimi aria mahimbiritie urimi wa kimerera na magacoka gucokaniriria magetha mao mothe na kumongerera riri niguo mathondeke faida. Technology iria twinayo size ya dryer itu ni tumithagia nyeni kilo 100 o he thiku 2 koguo he wiki ni tumithagia kilo ta 300 kana 400 na hindi iria riera ririega ri nyeni citu ni cioma na ihenya muno na thiku 2 ugakora ni nyumu. Manyitanite na guthondeka nyumba ino ya kumithia nyeni mboga karati dania na magetha mangi na gucoka kuhuthira ukinyaniria wa kiriu magacaria ndunyu kuria magetha mao marendio nja wa bururi kuri aria mendete kuria irio cia kimerera na iria itarimitwo kuhuthira dawa nduru na fataraitha gucikuria. Thumu ucio ni mwega gukira mborera iria ringi tuhuthagira mugunda kana wa thumu wa mburi kugo riu tukiambiriria kuhuthira minyongoro thiini wa guthondeka thumu itu then tugathie na mbere kuhuthira thumu ucio thiini wa migunda itu. Koguo hindi iria twatukania uhoro wa organic farming kana uhuthiri wa thumu uyu uthondeketwo wega na kwina arimi mekuongerera fertilizer ugakora magetha maria murimi ekugia namo me iguru gukira hindi iria murimi arahuthira fertilizer ya kawaida iria rathi na mbere na guthukia tiri o ria arahuthirwo muno makiri. Riu marenda kunyitwo guoko ni thirikari niguo mararamie mitambo yao ya kumithia magetha maya na mateithio kwandandura thoko yao mabururi-ini mangi niguo arimi aingi mateithike. County government tuiteithiririe kuona macini cia kiriu cia kumithia na thitima cikoma na market thi wanja no tuhote kwendia nyeni citu na turime na tuone mbia. Atuongerere mbeca handu ha gutuhe fertilizer atuongerere mbeca kambuni ino itu ihote nginya kumithia nginya itunguru icio ikendia tukendia tukona ki mbeca. Oho maratwarithia na mbere githomo kiao kuri arimi makiria kuona niguo magetha ma murimi umwe kugurwo na kwendio guku no nginyagia arumirire watho na mitaratara. So thirikari tuteithiririe mwena-ini wa guthomithia arimi kugerera kitengo kia ngirigaca uria mangihota guthondeka thumu methondekere thumu uyu organic fertilizer na aria tukuhota kwenderia tukamenderia tunyitanirite na thirikari hamwe na ikundi iria ingi nigetha tuhote kuongerera uhoro wa food production kana ukuria wa irio. Ta cheer up tutiendaga kuhe customer witu o nyeni o yothe ni twendaga nyeni iria kuritio na njira cia kimerera nyeni turamenya ndiri na chemical cia kwa gututhukia miri nyeni turakwenderia twina confidence na nikio tukoretwo tugisupport arimi group ici citu cia arimi tugiteithania na Comfort Worms na Agroecology Initiative tukamarehera mathomo magoka magabundithia uhoro wa guthondeka thumu no mathomo maya matihotete gukinyira arimi aingi uria turenda na bado inputs cia organic farming cina goro muno na nikio arimi aingi arari mekoraga makigira fertilizer handu ha kugura thumu uyu wa igunyu kana thumu uyu wa organic. Handu-ini ha Inooro TV kumarari kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gekunga wa Kariuki. Waithaka wa Kiserian aroiga aririkana Januari ne ya matharu ethithimukwo. Riboti ya Charles Gekunga wa Kariuki iratuma twambe tuikirie ihinda ritari kuraya turacokereria na mangi maingi. Wona twacokereria
nĩ twacokereria nĩguo ndĩhe thirĩ wa gũgũcamithia thaa ĩmwe. Ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwe mũnini wa President wa mbere kũhagũrwo rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010. Mũtaratara wothe wa kũmũhagũra wagũmĩirwo nĩ maũndũ bũrũri ũtahĩtũkĩire mbere ĩyo, ta mũingĩ kũheo mweke wa kũruta mawoni igũrũ rĩa kũhagũrwo kwa mũnini wa President na macira kũhandwo igoti-inĩ ma gũtetia mũbango ũcio wothe. Mũriũki wa Mũchoki nĩ aratũcokia na thutha na gũtarĩria ũrĩa mũtaratara ũcio wothe watambũrũkire. Makĩhĩtithio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Nairobi mweri wa kenda mwaka wa 2022 thutha wa kũhotana gĩthurano, gũtirĩ mũndũ ũngĩeciririe nĩ hekũgĩa mwatũka gatagatĩ kao na mũthia mũnini wa President ahagũrwo nĩ mbunge cierĩ na President anyite mbaru na gũtindĩka itanya rĩu. Mwaka wa 2023 marĩ na ũrũmwe, makĩoneka magongona-inĩ na mĩcemanio-inĩ ĩtiganĩte ya thirikari marĩ hamwe. Kuma mweri wa gatandatũ mwaka ũcio nĩrĩo kwanjirie kũgĩa na ngarari gatagatĩ kao. Tũgĩkinya mwaka wa 2024 ngarari ciao ikiumũkana na mũingĩ ũkĩmenya matirakwĩa rũmwe. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, President nĩ arĩirie bũrũri igũrũ rĩa mĩrũrũngano ĩyo, agĩkũmithia arĩa mathũkangirie indo cia mũingĩ na kũingĩra mbunge. I assure the nation that the government has mobilized all resources at the nation's disposal to ensure that a situation of this nature will not recur again at whatever cost. Ndagĩka nini thutha ũcio, Gachagua nake akĩarĩria bũrũri arĩ gĩcũa-inĩ igũrũ rĩa mĩrũrũngano ĩyo na gũkũmithia rũhonge rwa ũgacerũ nĩ kĩrĩa augire nĩ kwaga kũruta wĩra waruo na njĩra ĩgwete. We have a dysfunctional National Intelligence Service that has exposed the President, the government, and the people of Kenya. Had the National Intelligence Service briefed the President 2 months ago about how the people of Kenya feel about the Finance Bill 2024, so many Kenyans would not have died. Ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa acukĩirwo thitango-inĩ 11 iria ciamũgũmĩire ndereti-inĩ ya kũmũhagũra ĩrĩa yahanĩkire mweri wa 10. Mũhuhu wa kũhagũrwo kwa Rigathi Gachagua ta mũnini wa President watigire gũtuĩka mũhuhu rĩrĩa mũmbunge wa Kibwezi ya ithũĩro Mwenge Mutuse atemanirie itanya rĩa kũmũhagũra mbunge-inĩ ya bũrũri. The Honorable Rigathi Gachagua has committed crimes under Section 13(1)(a) and 62 of the National Cohesion and Integration Act, the act that speaks to our nationhood, the act that speaks to our multi-ethnicity, the act that speaks to our society remaining together as a cohesive society. And I will demonstrate with videos, I will demonstrate with affidavits, I will demonstrate with documents. Tarikinya mweri wa 10, mbunge nĩ yaheire mũingĩ mweke wa kũruta mawoni igũrũ rĩa ndeto ĩno, mũtaratara ũrĩa watabanirio icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge, ĩrĩ ta njĩra ya gũkuruhania mũingĩ mũtaratara-inĩ ũcio, ona gũtuĩka nĩ wekĩrĩirwo nganja, gũkĩrĩkana andũ nĩ mathagĩrĩrwo ũrĩa mekũruta mawoni mao. Thitango 11 nĩcio ciagũmĩire mũnini wa President wa tene, arĩ hamwe na kwagarara watho wa gatiba icunjĩ cia 10, 27, 73 gatagatĩ kaingĩ, kũnyũrũria President na ndundu ya maminista, gwĩkĩrĩra mĩhĩnga thirikari cia matũra, kũingĩrĩra rũhonge rwa magoti, kwaga gũtĩa mĩhĩtwa ya wabici yake, kuna watho wa thayũ na ũrũmwe, kwĩgwatĩra ũtonga mũgarũ na watho, gũcogera mũingĩ, kũingĩrĩra rũhonge rwa ũgacerũ, gũkararia President na kũhahithia maabithaa matiganĩte a thirikari. Ũtukũ ũmwe mbere ya athiĩte gĩikaro-inĩ kĩa mbunge gwĩtĩka thitango iria ciamũgũmĩire, nĩ etire gĩikaro na andĩki a mohoro na gũtarĩria imwe cia thitango iria ciamũgũmĩire. They will be very embarrassed before the people of Kenya. This will be the most shameful act ever in the history of our National Assembly, where you go table a motion that is so sensational based on trash and not a single accusation backed by evidence. Gĩikaro kĩu gĩtiakanirie ambunge na rĩrĩa akinyire mbunge gwĩtetera agĩtindĩkĩrĩrio gũcũnga mũhera. I'm sorry, Mr. Speaker, if the House took it that I say the House is a theater of the absurd. I was talking about this specific charge of undermining devolution by holding
meetings to fight alcohol to be discussed in this house. That to me is what I thought that moment. If it's 5 minutes or 10 minutes, that would be the theater of the absurd. Abuge magayukanite maita mere thitango-inĩ iria ciamũgũmĩire, gĩcunjĩ kĩnene gĩkĩnyita mbaru thitango icio na gĩcunjĩ kĩngĩ gĩgĩcinyũrũria na kuga nĩ ũteti wahũragwo. I am here to do what is right, not just for the people of Mount Kenya. I am here to do what is right for the greater good of the Republic of Kenya, Honorable Speaker. And that is why I rise to support this impeachment motion, Honorable Speaker. And I think the Honorable Ekomas Mutuse was able to demonstrate this morning that Rigathi Gachagua has violated not 1, but over 8 provisions of our Constitution, which I agree with the Honorable Mutuse. And for that reason, Rigathi Gachagua ought and must be impeached today. You remember the Deputy President, when he was assuming office, when he was taking oath of office at Kasarani, Mr. Speaker, the way he lectured us, the way he told us that they have inherited empty coffers, Mr. Speaker. There is no money in this country. The former regime has looted and gone with everything, and goes ahead after 2 months to renovate his house, his official residence, with over 100 million, 45 million shillings, Mr. Speaker. Imetoka wapi, Mr. Speaker? Mr. Speaker, if we have to find a situation where a school has failed, you do not fire the deputy principal. You get rid of the principal. Muthia wa ndereti ĩno ndwarĩ mwena wa Gachagua. Abunge 221 magaikia kura ya kũmũikia nja, nao abunge 48 makĩmũhonokia. Kũringana na watho wa gatiba gĩcunjĩ kĩa 145, ndereti ĩyo yacokire ĩgĩthiĩ bunge-inĩ ya Senate, na gũkũ nĩkuo Gachagua aheirwo mweke wa gwĩtetera. Mawakiri make matongoretio nĩ wakiri Paul Moite nĩ magaririe gũtũra marima thitango iria ciathomirwo nĩ mũmbunge Mwenge Mutuse. I have had an argument that we should not call out those in the security sector. I would like you to play the next video. We have the most incompetent Inspector General of Police, I think, in the world. The most incompetent in the whole world. Huyo mtu anaitwa Kinoti, awache ujinga. Huyo bwana Kiboti, awache ujinga. Honorable members, that was President William Ruto as Deputy President, criticizing IG Mutiabai, DCI Kinoti. Rigathi Gachagua has learned his job from his boss. And I never saw anybody bring William Ruto here for impeachment for criticizing the IG or the DCI. Tiga Mutuse ũrĩa watemanirie ndereti ĩyo bunge-inĩ ya bũrũri, bunge yarĩ na aira angĩ erĩ arĩa nĩ ndagĩtarĩ Andrew Mulwa, mũrũgamĩrĩri mũnene wa tene wa rũhonge rwa KEMSA, na mũnini wa mũnene wa rũhonge rwa kũrũa na ungumania EACC nĩwe Ahmed Abdi. The CEO approved on the 5th and termination was communicated to all the bidders. So there was a termination of the bidding process, correct? Yes. As a result of non-responsiveness of all the bids, correct? As a result of non-responsiveness? Yes, after Global Fund differed with the KEMSA Technical Evaluation Committee. Did the Deputy President have anything to do with that? I would not say. Would you associate that to the Deputy President? I am not competent to talk about that. I am asking, do you associate that process with the Deputy President? I cannot comment on that. You will comment. Do you associate because that? I don't know. Here we are not in a hospital. We are in a court seeking to save the life of a man you want to be impeached. Do you associate that with the Deputy President? I am saying I don't know. What don't you know? Whether this has everything to do with the Deputy President. Tariki 17 mweri wa 10 nĩguo mũthenya ũrĩa ahetwo ũrĩ mũthenya wa gwĩtetera we mwene, no akĩaga gwĩkinya gĩikaro-inĩ kĩa bunge ya Senate mathaa 8 cia mĩaraho. Wakiri wake Paul Moite akĩgĩa na ihinda iritũ gũtarĩria kũrĩa Gachagua arĩ. Thutha ũcio nĩ atarĩirie gĩikaro kĩa bunge atĩ mũnini wa president hĩndĩ ĩyo Rigathi Gachagua ndaiguaga wega, na speaker agĩtĩria gĩikaro gĩa thaa 8 nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. The sad reality is that the Deputy President of the Republic of Kenya has been taken sick
riria Gachagua agire gukinya giikaro-ini kia bunge ona thutha wakio gutirio wakiri wake Paul Moite agĩikia ihoya rĩa gũtĩri gĩikaro kĩu nginya kerĩ ga kiumia kĩrĩa kĩarũmĩrĩire ona gũtuĩka itanya rĩake rĩtiakinyanĩire. I should have been given an opportunity. I have asked my lawyers and they have told me the motion was not time bound. What is time bound is a select committee that should work for 10 days and then report to plenary. That committee was never constituted. So this matter should have continued and waited for me. I was ready for cross-examination so that I answer those 11 counts one by one, and I'm sure had I been given that opportunity, I would have persuaded the senators otherwise. I was not given that opportunity. Iritajira gũtuithania kĩagago kĩrĩa kĩarĩ Speaker Kingi wa Senate akĩũria maseneta kana nĩ mekwenda gũtĩria gĩikaro kĩu nginya kerĩ ga tarĩki 22 no maseneta makiuga nĩ megũthiĩ na mbere na nderetio mũthenya oro ũcio makĩrĩkia mathaa ma ũtukũ. Abunge matuire itua rĩa gũthiĩ na mbere na thitango cia Gachagua ona arĩ thibitarĩ agĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mawakiri a Gachagua mahũthĩrire magĩthiĩ igoti-inĩ thutha wa Senate kũrĩkia wĩra wayo makiuga Gachagua ndaheirwo mweke wa gwĩtetera. Ũtukũ ũcio ũgĩthira makĩria ma maseneta 45 nĩ maikĩtie kura ya kũmũinũkia. Accordingly, His Excellency Rigathi Gachagua AGH ceases to hold office. Thank you. Thutha wa Senate gũikia kura ya kũmũikia nja, Gachagua na batoni yake ya mawakiri marorire igoti-inĩ gwetha kĩhoto. Mawakiri a Gachagua mendaga itua rĩa Senate na bunge rĩa kũmũhagũra rĩteanĩrio makiuga ndaheirwo mweke wa gũthikĩrĩrio ta ũrĩa gatiba yathĩrĩire. Ona kũhana oro ũguo nĩ kwagĩire na mateta igũrũ rĩa ndundu ya acirithania atatũ arĩa mathikagĩrĩria cira ũcio. Mwena wa Gachagua ũkiuga mamũrĩtwo nĩ mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu handũ ha mũcirithania mũnene, ũguo akĩenda meherie ona gũtuĩka nĩ maikirie ihoya rĩu nja. Cira ũcio ũgĩthiĩ na mbere, igoti inene rĩa Kĩrĩnyaga kũrĩ tarĩki 18 mweri wa 10 nĩ rĩagirĩtie kwĩhĩtithio kwa mũnini wa president mwerũ, no ihinda rĩrĩa igoti rĩaheanĩte rĩathira, acirithania Eric Ogolla, Anthony Mrima na Frida Mugambi makĩrega kũgiria kwĩhĩtithio kwa mũnini mwerũ wa president, ũguo akĩhĩtithio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kũrĩ tarĩki 1 mweri wa 11 mwaka ũyũ. Salvatory orders issued on 18th of October 2024 in Keregoya High Court E015/2024 are hereby discharged and or set aside. So help me God. So help me God. Cira wa kũhagũrwo gwa Gachagua ũgathiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio mweri wa Januari mwaka tũrĩkeire. Itanya rĩake na batoni yake ya mawakiri nĩ igoti gũtua atĩ akĩhagũrwo ndaheirwo mweke wa gwĩtetera, ũguo mũtaratara ũcio ndwarũmĩrĩire watho, ũndũ ũrĩa ũkũmwĩtĩkĩria kũhũranĩra gĩturwa kĩrĩa gĩothe angĩenda mũgarũ na atongoria ta Waititũ Baba Yao na Mike Sonko arĩa magiririo gũkanahũranĩra iturwa cia mũingĩ thutha wao kũhagũrwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thutha wa mwana wa kahĩ gũkorwo atiganĩirio na akanyamarĩka na njĩra nene kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, athuri mwena wa Kĩandũ Tetũ nĩ matabanĩtie gĩikaro nĩguo kũgeria gũteithũra athuri kumana na mĩnyamarĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera, kuona nĩyo nginyagia matongoretie na ciĩko cia kwĩruta muoyo thĩinĩ wa kaunti ĩno. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ athuri no macirĩire ũrĩa mekũrũmbũiya mwana wa kahĩ kuma arĩ o mũnini, kuona mũtĩ ũrũngagwo ũrĩ mũnini. Theuri wa Mbogo arĩ na ũhoro makĩria. Nĩ gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩharagĩrĩrio o mwaka kanitha-inĩ wa Catholic wa Kĩandũ Tetũ na muoroto wa kũmũrĩka mathĩna marĩa magũmĩire arũme mwena ũyũ wa Kĩandũ. Athuri makiuga mambĩrĩrie kĩgomano gĩkĩ thutha wa kuona athuri aingĩ makĩgerera moritũ marĩa mangĩhota gũtuithanio na njĩra ya gũka hamwe. Nĩ tuonete itũra ritũ mũndũrũme kana mwana wa kahĩ, athuri nĩ makinyĩte handũ makambia gũkorwo marĩ na kwĩita kũingĩ, na nĩho twaikarire thĩ tũnyitane hamwe na administration na atongoria tukĩrĩkanĩra nĩ wega tũgĩe na gĩikaro gĩa kwarĩria mũndũrũme wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 na gũthiĩ na igũrũ. Niĩ nderetwo na guka na nĩtwetagwo boi tũgatarwo tũkerwo ũrĩa twagĩrĩire gũikara na gũtirĩ kaire tũkangĩakuhĩrĩirie hau, no thikũ ici rĩ gũtirĩ boi. Ciana cia tũhĩ nĩ very endangered. Andũ arĩa mangĩmatara nĩ ithia guka
na ithuĩ nĩtuorire njohi-inĩ. Mamwe ma mathĩna marĩa maragũmĩra arũme mwena ũyũ nĩ wongerereku wa ciĩko cia kwĩruta muoyo, ũnyui wa njohi cia ibango hamwe na kwaga mũgambo mĩciĩ-inĩ. Wa drugs. Andũ meherere drugs tondũ drugs is one of the biggest menace. Na ũhoro wa njohi, andũ nĩ maugaga njohi ndĩakaga na nĩ ma. Aikorwo nĩ njohi ya gũthiĩ kũgiria mũndũ ahote gwĩciria na kũruta wĩra, ĩyo nĩ ĩgũthũkia. Tuge twakena nĩ ũndũ wa andũ aya kanitha tondũ the voice of the church nĩ voice ya Ngai. Nĩ tũrathiĩ tũkĩhoyaga ũrĩa njohi ĩrathirĩte matũũra-inĩ na ndawa cia kũrebia, anake acio nĩ maracokete mawĩra-inĩ, nĩ maracokete ibarũa-inĩ, rĩu njohi na ndawa, rĩu tũgĩe na spirited campaign tũrĩ ithuothe nĩgetha mwana ũyũ ambĩrĩrie kwĩmenya. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩu, seneta wa kaunti ya Nyĩrĩ Wahoma Matinga augĩte ciĩko cia arũme kuma kaunti ya Nyĩrĩ kwĩruta muoyo, kũingĩrĩra ndawa cia kũrebia ũndũ ũmwe na kũrika mũkũri-inĩ wa ndigano nĩ cingĩhĩte mũno, na ũguo nĩkĩo maigĩte ũteti wa mbũkĩrĩra keheri-inĩ nĩguo gũcokia rũĩ mũkaro. Tũkona depression nĩ ĩkoretwo ĩingĩhĩte mũno gatagatĩ-inĩ ka arũme, mũno mũno nĩ gũkorwo nĩ maraga mĩeke ya kwĩyaria, mũgakorwo atĩ ona kũrĩa ucumĩrĩndi toguo makahinyĩrĩrĩka makĩria. Gĩkĩ nĩ kĩgomano gĩkoragwo andũ magĩũka makarĩrio magatarwo, ona mũno mũno mũndũ akeitũrũra atagũconokera andũ arĩa angĩ. Na nĩngwenda kuga nĩ wega nĩ tuonete maumĩrĩra ma kĩũngano gĩkĩ tondũ kuma rĩrĩa twarĩ haha mũcemanio ũrĩa wa mũico twarĩ haha nĩ tuonete maũndũ macio nĩ mathiĩte manyihĩte, nĩ tũgũtanya gũthiĩ na mbere no magũthiĩ manyihĩte. Mbeũ njĩthĩ makiuga igomano ta ici nĩ ciagĩrĩire gũtabanagio kaingĩ nĩguo gũteithia ona tũmwana tũnini kwĩmenya na kwĩhanda kuma marĩ o anini. Na athuri no ambie gũthondekwo tũrĩ o anini to ithuĩ nĩ athuri a rũciũ, nĩguo ndũkagĩrĩra. Ndũngĩkorwo mũndũ ũmwe na depression nĩ ũkũhota gũthiĩ kwaria na arũme arĩa angĩ ũgacĩa maũndũ maku na andũ arĩa angĩ, ona wĩcirĩtie gwĩka ũru rĩ nĩ ũkũhota kũgarũra gũcenjia meciria. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Thĩũri wa Mbogo. Na twacokereria muthako wa gonya kũiyũkio na njĩra nene mbere ya Kĩanda kaunti-inĩ ya Embu. Heritage Mabati tũkwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Tũhũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Reke tũtirihe na mathako. Ona thengia wagi wa iharo cia gĩkĩro kĩega mwena wa mbere ya mũhuro, athaki mwena ũyũ nĩ mambĩtie kũhĩmbĩria ũthaki wa ngonya. Athaki aya na kochi yao maikĩtie ihoya rĩa kũgacĩrithio kwa iharo na kwamũkĩrwo kwa mũthako ũyũ, tũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria kuma kaunti-inĩ ya Embu. Thĩinĩ wa kĩvaro gĩa cukuru ya Makima gĩcigo kĩa Ombunge kĩa mbere yetherero, andũ ethĩ nĩ meyumĩrĩte na njĩra nene nĩguo kũnogora icoka ciao na njĩra ya mĩthako. Ava athaki magĩkurubana na mũthako tarĩ ngumo mũno mwena ũyũ wa gonya. Dan Mativo ũrĩa nĩ coach wa mũthako ũyũ arauga imwana nyingĩ matũra-rĩ nĩ ciambĩrĩtie kũhĩmbĩria mũthako ũyũ na engĩ yao nĩ maramenya mawatho maguo, na ũguo rĩu nĩ ikinya inene varĩ gũkũria mũthako ũyũ wa gonya. Hii game haijazoeleka kabisa na watu wa huku, so wengine wanaona ikiwa fun but wengine wanaona ni kama hii game ni hatari juu, na kenye inafanya waone hivyo tu ni hii ground tu venye nimesema, but at least kutoka yanze wameanza kuizoea, wamejua venye inachezwa at least. Ile kitu ningetaka kuhimiza wazazi ni pia waachilie na vijana wao, sababu unajua kuna wengi wao wanajua kucheza rugby, lakini sababu wanaangalia wanaona pia wale wachezaji wako ile mashida wanapitia. Vuvu wa mũthako ũyũ engĩ ao maronekana marĩ na nguraro kumana na ũrĩa kĩvaro kĩao kĩthũkangĩte, no ũndũ ũyũ ndũramaũraga ngoro. Kwa mfano kama uwanja yenye tunatumia kufanyia mazoezi iko na mashimo upande mmoja, so unapata ni riski sana wakati mtu ana train, mtu anaweza ingiza mguu hapo na huenda akapata injury. Alafu kiangalia hata post zenye huku ni kama game ya football peke yake ndio wameweka. Kama wanaweza kuja tuongezee hiyo post za rugby naweza kuwa mzuri. Rĩu makĩũria aciari gwĩtĩkĩria ciana ciao gũthaka mũthako ũyũ nginyagia macukuru-rĩ. Ningetaka kuhimiza walimu
waweze kuintroduce hizi game kwa mashule, sababu shule zingine kama madeskus zingine hazina rugby. Unapata inachezwa na zile shule ziko huko juu, zile za higher levels. Sasa unapata timu za huku mashinani, shule za huku mashinani hazina huo mchezo. Sasa tukikuja kuucheza huku unapata ni kama ni sisi tunauanzia. Kwa ningeuliza kama ingewezekana pia wao waintroduce kwa hizi mashule ndo tuweze kupata wachezaji. Nao tuanze kukuza mchezo because ukiangalia kule juu riadha na rugby ndio ule mchezo ambao tuna present kwa national na international na unakuta inafanya vizuri. Niguo muthako uyu ugacire maturari ni marauria ari mwanene kwambirira muthako wa gwanya macukururi. Sheria ya rugby sio ngumu sana na haijakuwa vigumu sana kuelewa. Ninaona wakicatch up na wanaendelea vizuri. Although kuna changamoto pia pale kwa sababu watu wengi wataki kujipeana kusoma ile law ya rugby ndio waweze kumakinika. Inoro TV kuma mbere the Rock County ya Embu. Beta kwa Peter Mungai. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. No Regina na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩria ndambũre andũ anini tu arĩa megũtũthikagĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ magĩtongorio nĩ Ruben Waweru mwena wa Ngarariga, mwarimũ Mathenge head teacher wa Wangigĩ Primary ekũrĩa Karanji, nyina wa Kevin Muhia na mbarĩ yothe ya Gacoka mwena wa Gathanje ya Rũgongo, Macharia wa Wanjobi mwena wa Kagumo Market, Waiganjo admin wa group wĩtagwo ũteti wa Kiambu, Catherine Njoroge mwena wa Wĩteithie, Matheri ndereba tũrutaga wĩra nake gũkũ kwa Royal Media Services na family yaku mũkorwo na mahinda mega. Reverend Peter Mũrĩithi wa CFF ũrera ashirika aku rũciũ tene mwena wa Wĩteithie, Mase wa Shera mwena wa Nyahururu na Sylvia wa Weru mwena wa Twira. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ithuĩ nĩ twatiriha mohoro na twatiriha wĩra wa mwaka ũyũ. Tugacemania nawe mwaka ũkĩte. Gĩa na mahinda mega, ũrũagĩrĩrwo nĩ mahinda, mahoya maku mothe makahinga. Tucemanie mwaka-inĩ wa 2025 gũkũ kwa Inoro TV. Handũ-inĩ harĩa othe twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemerekia ũyũ, mwathĩrĩria na rũthiomi rwa njĩra ya ciĩko etagwo Liz Wangari, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.